Mwaka uyu urainĩkĩrĩra wa 2025 ni worotetwo nĩ ihonge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ta ũmwe wa mĩaka ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire gũkĩrĩra aregani ayo na arĩa manatetia tabarĩra ciayo wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na kwaga gũthingatwo gwa gatiba ya bũrũri. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari yahũthĩrire hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani a mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, hamwe na mĩrũrũngano ya tarĩki 7 mweri wa mũgwanja nĩyo Sabasaba, kũrĩa makũmi ma andũ moragirwo na magana maingĩ magĩtigwo na nguraro njũru, nacio indo cia mamirioni ma mbeca ikĩmundio mwaki na ingĩ ikĩiywo. During the period December 2024 to December 2025, the Commission documented 57 violations on the right to life. These include the killing of a human rights defender, one Richard Otieno in Molo, the fatal shooting of a miner in Kiambu County, land clashes that saw 5 people killed in Angata Baragoi, the murder of a civilian Albert Ojwang in police custody, among others. Igũrũ wa maya mothe rũhonge rwa borithi nĩ ruorotetwo hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũratha na kũraga arũrũngani matarĩ na matharaita, gũkũ andũ kĩhĩri magĩkuĩra thero-inĩ cia borithi, na gĩko kĩrĩa gĩakuĩire mbũri ta tha nĩ gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire thero ya Central gũkũ Nairobi. Sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani. Sijui nitafanya nini. Gĩkuũ kĩngĩ kĩagegirie bũrũri nĩ kũrathwo kwa muonjoria Boniface Kariuki mũthenya barigici hĩndĩ ya mĩrũrũngano na agĩcoka gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro cia rithathi mũtwe-inĩ wake. This government must take responsibility for the death of Bonnie. We demand justice and we tell the government that we shall not rest until Bonnie gets justice. Naomba serikali mahali ipo ilinde watoto wetu na itulinde sisi kama wamama. Hatutaki kilio kila wakati. Kũringana na ateteri ihoto cia ũmũndũ, thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto nĩyonanĩtie ndĩrathingata ihoto cia ũmũndũ makĩria kũrũmĩrĩra uge wa President akiuga arũrũngani marathwo magũrũ, gũkũ nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ akiuga marathwo moragwo. If indeed the instructions come from above, like we have been hearing, we want to see the above, so that above can come and tell Kenyans which part of the constitution they are reading from that allows them to kill Kenyans. Uge wao nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa maugĩte na hĩndĩ ya ithurano nini cia ũmbunge icigo-inĩ cia Malava na Mbeere North, maũndũ maya no meyumĩririe rĩu magĩkĩrĩra nganja wĩigĩrĩrĩki wa ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. The Commission documented 3 deaths during the by-elections, with several documented cases of destruction of property, contrary to Article 41 of the Constitution of 2010. Additionally, the Commission established that violence was in some instances employed as a tool to scare and harm opponents during the by-elections, contrary to Articles 25 and 29 of the Constitution. Kumana na ũrĩa maũndũ maikarĩte mwaka ũyũ, kũringana na ikundi ici, mwaka wa 2026 wahota gũkorwo ũrĩ mũrũrũ makĩria, thirikari ĩkĩgeria gũkiria mĩgambo ya ũregani mwaka ũmwe tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.